Maguta ma mũkorogo makoretwo makĩgĩa ngumo makĩria kũrĩ arĩa marenda kwerũhia ngothi ciao, no rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo rũnyitĩrĩire atĩ makoretwo na ũgwati gũkĩra moguni. Those products were banned because of the ingredients which are harmful both to human health, especially when used for a prolonged period. Gũkĩrĩ ũguo, KEBS nĩ ĩkĩrĩire mũkana makĩria ma mĩthemba 400 ya maguta marĩa makoretwo makĩendio nduka-inĩ cio thaka. The issues is all of these products are actually imported and they've been banned in several countries. Mamwe ma maguta marĩa mekĩrĩirwo mũkana nĩ Aribu, Princess Lotion, Amira, Clear Touch, New Chalet, Clear White Body na mangĩ maingĩ. Dalili cia gũthũkĩrwo nĩ maguta maya nĩ gũkorwo na thundo na rangi wa ngothi gũthũka. There will be rashes, swelling and redness and peeling, and also it can also, for the long-term effect, what will do it damages the kidney for when there is prolonged usage. And then it also damages the nerves. It causes nervous. It impacts the nerves. Mona kũrĩ ũguo, endia a maguta mothaka maroiga atĩ makoretwo na agũri aingĩ thengia mogwati marĩa KEBS ĩroiga makoragwo namo. Ona thutha wa riboti cia KEBS, kũrĩ na andũ marenda kwenderio maguta maya na njĩra cia ngungo. Tuliziacha ni kuziuza. Sisi tunauza tu lipsticks na mashampoo na mafuta ya nywele peke yake. Okay, unajua before hizo vitu zilikuwa zikiuzwa kwa maduka, lakini sasa serikali ikaja kaban, naona ikawa ni haviruhusiwi kuuzwa. Kwa hivyo as from that time hiyo biashara tukaachana nayo. Ona sasa hiyo pia imeleta effect. Sababu hizo ndio vitu zilikuwa zinaenda kwa wingi sana. Lengo vile serikali iliban, sasa tukazitoa kwa soko, ikawa yani biashara pia imeshuka. Lakini naona wanawake bado wanatumia. Ile wanawake wanatumia bado. Mtu anatumia kwa raha zake. Urembo kwa raha za mtu. Rĩu KEBS yugĩte atĩ ĩkwambĩrĩria mũngũrũrio wa gwethana na arĩa marendia maguta maya thutha wa mũkana ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.